O muthenya wa muirari wa rikuruke gutiegaga ndigano ihikoini. Gutire ihinda iritu thiini wa kiiko ta rĩrĩa endwa erĩ matua itua rĩa gũtigana thutha wa gũikarania kwa ihinda iraya makagĩa ciana na makaigĩrĩra mũtũrĩre wao kabirũ matanyĩte ũrũngare. Ũkona manamba nene nĩ aciari anini mĩaka mĩrongo ĩna gũthiĩ na thĩ. No ona warora na rĩngĩ nĩ ihiko cia mĩaka ĩtano, mĩaka ikũmi kana angĩ mahikanirie tene. Ni ũroraga ũkona andũ aya ona rĩrĩa monanirie rĩ matiahikanirie kaingĩ nĩ kwenda. Koguo angĩkorwo wahikanirie nĩ mũndũ kuoha nda, nĩ wega andũ mathiĩ counseling nginya rĩu nako mũrĩ ũkĩhiko-inĩ. Mũthingi wa ihiko imwe ũcoka kũingĩrwo nĩ mabundi aingĩ arĩa menyenyagia thingo cia ihiko na mũthia ikagwa. Murigo wa ndigano ndũcungagĩrĩrio nĩ arũme marĩ oiki, ĩndĩ rũrũ nĩ rũhiũ rũrengaga na mĩena yerĩ na ũrĩa watiyohaga tuitũ rĩa kwehera kĩhiko-inĩ. Haswa ciana ciakwa ciũĩ thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ njohi. No hau ũguo harĩ njohi-inĩ no hacokire hagĩũka maũndũ mangĩ. Angorwo nĩ nyũmba tũkĩhana ta twarekania, na angorwo nĩ ũhoro ta wa ũrĩrĩ tũkĩgĩa na mũndũ nginya mũrĩngĩti wake. Andũ nĩ mekwenda memenyerere mũno ici thimũ twĩnacio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrona ũkĩrehe mathĩna mũno nĩ ũhoro wa wagi wa mbeca. Ũkona rĩngĩ ũmwe nĩ aga mbeca na makĩria mũno niĩ nĩ nyonaga atumia Ngai atũteithie mũno tondũ mũthuri aga mbeca ndĩanga nĩ hakoragwo he haritũ gũkĩra mũtumia. No maciaro ma ndigano meyumĩragia mũno makĩria harĩ ciana iria ciatigwo nĩ mũciari ũmwe cigaikara na ũrĩa ũngĩ. Mbegũ ĩrĩa ĩhandagwo nĩ ndigano ĩtũraga ĩmeraga mũtũrĩre-inĩ wa ciana na ĩgacũngĩrĩria kĩgirĩko na maithori ma ngoro. That played a part in my schooling, in my life, all the struggles that I go through with mama. So, no need more here. Maundu maya ni maritu kuringana na uria we ungikorwo wita muthuri ta uthie ici ndi muthuri ndi na ciana hau no ciana icio ndiahota gucirora ni ndikaraga handu ngethikiriria. Ngaugona nĩ ta ingĩenda njĩtanio na niĩ na baba itu ta arĩa angĩ mena aciari no ndirĩ na ũhoti ũcio no no nyende kũmenya baba itu nũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ ciana ciguaga ciganiire o wega na mũciari ũmwe na citingĩenda kũigua atĩ nĩ maracokanwo makĩria nĩ ũndũ wa marĩa magereire ona kana nĩ kwarũmĩrĩirwo mĩtaratara ya watho ndigano ĩgĩkĩka. Angorwo nĩ ta gaka kanini tuge ndĩnako ke form 4 kau ni kaugaga ati una ndarikia cukuru ri ngai andeithia ri mamuga kugurira nyumba ugire baba muikarage na nake nona no enyewe ni monaga harira ndageraga kuma tene ona twinake ni moyi ona maya makihanikaga tutingihingira rithondeto ya gukorwo kuri na gicunje kigigia ciana itaiguaga ciganeire na uria mekurire na muciari umwe na nginyagire u no methanaga na makinya ma maithe kana manyina mao ni no nyende ko nyambe ajire atiri atigire my mom niki ni ni ndimumisete muno na no nyende tonane nake twaranirie na no nyende acoke mucii ni tiguwa de sawa ndamenyerire to ni kaundu ndamenyerete kuma utene no ni ni miss fatherly love to tare uni at my age ni koroho na issues ya go trust the opposite sex amwe na gutue kani metuire kuriganirwo ni makinyagirira handu na kwiriria kunanira njungo na aciari yao asa diko na freedom ona courage dire tagia tondu ona there's a time an anani invite the Germany na the other siblings no gakoro dire na that confidence ya kumove kuma face ni ndimwendete undu wa mbere tondu ona ngimucaria ri ni kurenda kumenya no ona tha ici ri ndimwiciragia ati meciria moru kuringana na tarani mehege mwere tugaga ciana ni hamwe na kwimena kwiga thi ona gicunje kinene githarara mathomo-ini 70% ya ciana iria nyonaga ta gu counseling ikoragwo ni ciana iria irarerwo ni manyina na ni undu njikiraga kiha muno ndarora marehagwo mena maundu rĩngĩ ni aranyua bangi kana ni atuĩkire ni uraga na cukuru bata wa gũkuruhania ciana ituĩri rĩa ndigano atarani marauga nĩ rĩa bata nĩguo kũmatheria ngoro kuona atĩ rĩmwe ihiko nĩ itogotaga na gũkaga wĩki o tiga gũtigana
imwe cia itũmi iria iciaraga ndigano nĩ hamwe na kwaga mbeca, ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, kwaga wĩhoke kwĩhiko-inĩ hamwe na kwaga ciana. Igĩra ta atumia gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ithe wa ciana. Mothe kenda, kenda mũiyũru nĩ atĩ mothe marĩ kĩũndũ kĩmwe nĩ matigaga igeca rĩtakariganĩra tene wa tene. Ona gutuika mathano mari kiondo kimwe matiaga ukomorania ndigano nyingi ciana rehe igeca thini wa muturire wa ciana nyingi igeca riria riturari rumiriire ciana ici nginyagia ukuru-ini wao. Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria Hilton Ruiru County ya Kiambu, ritwa riakwa ni Julius Karithi wa Munene.